mĩkawa na ũgendi tũrĩ ũhoro wa gĩthomo kĩngĩgũteithia kwanjĩrĩria wĩra waku ona kana kuona wĩra na njĩra hũthũ, njĩra ĩtarĩ na ũritũ. Maũndũ maya ma ũhoro wa kothi cia mĩkawa na ũgendi, Kamau wa Kang'ethe ndangĩaria ndeto ĩno ĩitherane wega. Mwĩroreri ũtekũũria kĩũria, ũtegũtũma mawoni maku kũhĩtũkĩra SMS itũ ĩrĩa nĩ 22488. Oho itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio, atĩ mũndũ ũcio okĩra eciragia maũndũ macio, agĩkoma nĩ mwareciria, thabarĩ-inĩ eciragia, ngari-inĩ, ndege-inĩ, mũgithi-inĩ, mwĩthikiri-inĩ, agĩthiĩ na magũrũ, hatirĩ ũndũ ũngĩeciragia tiga ũhoro wa ciana citũ na wega wa ciana citũ. Ndaria ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Charles Gakuo. Charles Gakuo nĩ mũrutani na nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩtambũrĩkanĩte thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya, nĩ kuga ĩtambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ, ĩtagwo Air Travel and Related Studies. Tondũ igeranio iria ciĩkagwo thukuru ĩno ititungagĩrwo ribarori, itungagĩrwo kũraihu, nĩ igeranio njĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa thĩ. Waigua cukuru ĩrekithia igeranio cia IATA, kamenya cukuru ĩyo ĩ mbere. Cukuru ĩno ĩkoragwo itũra rĩtagwo Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na Charles Gakuo akoretwo mũrutani nĩ mũrũgamĩrĩri kuo kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria, ndahĩtia nĩ akũnjĩra ya 30. My brother Charles Gakuo, very good karibu sana. Very yakune distinction unyitite maundu makwa mothe muno kijana ndajirie na maundu mangĩ macio na igerio. Very good, thank you. Horo waku Kamau nĩ mwega ndarĩ na ũru to mbura ĩragĩtũkenia nĩ njega bũrũri-inĩ ũtuĩkĩte ndini na nĩ njega. Niĩ no gakena mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndĩrarĩ handũ hetagwo mahali mzuri Masai Mara ya Sir Richard Branson mwene Virgin Atlantic Airlines. Mahali mzuri gũtwara ciana ciakwa igeke attachment. Nĩngũrĩa kanyamu o ndagĩthiĩ kuo no koma nĩ 500 ũtukũ ũmwe nĩkaiyũire is full nginya September. Chef mũrata wakwa wĩtagwo Chef Maina aranjĩra Gakuo ndehera ciana 2 njega ngurute ndĩciĩkĩre attachment ngũthomithĩrie ũrĩa ĩrĩ practical nĩtũheanaga practical attachment guarantee ndĩrakĩmatwara. Beautiful nĩ rumu nĩ 12 wakĩrĩ $500,000 every night. Na we need go respect tourism tondũ niĩ ndĩronire maũndũ mamwe kinya maragĩgia na rĩu ngakorwo ningĩ nĩ ndĩramaka hanini atĩ gap itũ na South Africa. South Africa nĩyo number 1 maũndũ ma tourism, maũndũ ma wildlife 5.4 million na bagĩrĩ nĩ ithuĩ 1.8. Tanzania na ĩkuhĩrĩirie harĩa tũrĩ mũno ndaigua tũtwarĩte Burugutho 1.6 difference ni 200,000 na twagithie Rwanda nĩ ũkĩũĩ mena 1 million rĩu 1 million 1.1 mathiaga Rwanda gorillas na njigua bũrũri ũcio igana 12 million people nĩ gũkĩra ũrĩa bũrũri ũcio igana across ũgĩthiĩ more than 200 kilometers na mwana marakorwo na 1.1 million tourists. Na tutige ũhoro wa Kamau wa kwaragia ũhoro wa namba cia ageni 1 million 2 nĩkĩ mararehe is what you're supposed to ask. Kũingĩra maro mũthĩ Kamau nĩ $80 per person for 24 hours. Gũthiĩ kuona gorillas for 6 hours marĩhaga $1,500 maita 22 maita 18 more ma ũrĩa gũkũ gwitũ tuoyaga. Twari ũhoro wa nduka twari ũhoro wa mbia. How much are they bringing it? What kwari ũhoro wake Kamau? Gũcia mbeca. We have a problem. Nĩtũthiĩ kũrora ũingĩ wa andũ tũrore moka nakĩ. Iyo tũkora that is the angle tũkwenda kuoya. Nderi twaihũra njĩraga quality na quantity. Na quantity. Quality. Quality nĩ ũndũ gĩtũike atĩa. Tũrorage rĩu tũkĩrĩ wega na Tanzania nĩ ũkĩte mũno. Hey hatũrathi I think our product is a bit tired. Beach safari twende maũndũ mangĩ maingĩ tũngĩhota gwĩka. Sports tourism, agriculture, trekking, wildlife, wellness kana spa tourism, bogoria na nyamũ ingĩ ta icio maũndũ maingĩ
Good. Rĩu maũndũ macio rĩ tũtige korwo gĩtũthomithia kũrĩa air travel related studies cukuru ĩrĩa okuo cukuru no njega nĩ njega na nĩ wageithio mũno no ndĩrathomithia every day 8 o'clock to 12:30 korwo ndĩ kĩrathi na ciana ciakugeithia mũno ciaiga ũthiĩ ũgeithie mũthuri ũcio gavana 48 na aciari mekugeithia onao mũno kuma ira rĩ so many tweets, so many messages wathiogeithie Kamau na kinaki kinya kuria gwakwa Marumanet farm aria mafeedaga cukuru tondu kire full boarding we are 100% boarding tondu kire Karen na nio kioi ciana cikuma from all over the world Kenya, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Malawi magoka kuria gwitu so we are full boarding na environment ya Karen nio kimioi ni jega na nio kiwedi na 31 years experience hari maundu ma guthomithia maundu maya so everything is fine good na ndara prospects ya ndaragia riu ndathie Masai Mara ri ni ndaragia na managers mĩkawa the various lodges Mara Safari Club Shinil Kikorok na riu mahali mzuri kudurakiri prospects are good cia tourism mwaka wa mweri wa gatandatu uyu turathie June July August all the way to November they are fully booked and the same goes for all the other national parks, national reserves na the beach hotels so we have prospects for our youth moke mathome gwaku wande mateithike na riu ndirakiona kinya na cruise tourism cruises ando ingi maro so many people so many cruise lines maretia andu kuma Kenya through government tuina seminar ko muthenya muna turenda so many people magasavu as waiters magasavu as housekeepers magathi makahera service as front office chefs na maruta macio so we are getting so we can recognize muno hari maundu ma tourism niguo ciana ici citu tunacoka mauri mathija maturehera foreign exchange niguo haya nituguka hari mubango ucio ni mutaratara ucio wothe wa seminar program ne tukahari thutha-ini no kwa inda riri nundu wa mwiroreri wa kuona ria mbere nundu wa mwiroreri utari waigua horo wa githomo giki no nyere tumuhutiria kothi iria twina cio kuria air travel and related studies ihinda riria kothi ino ekuoya marihi mahana atia na riri muroya na ri ni grade iri kwibataranagia riu tuthi kothi imwe tugitaragiria maundu macio mothe kothi ugo iga Kamau ni 3 Korea Air Travel and Related Study Center to Korea Karen for the last 31 years. Course ya bereri ni hotel management. Managers mĩkawa. Na twari horo 5-star hotels. Aria manager mĩkawa. Manager ma mĩkawa ta principal wa shukuru. Oria we each and every department ya mĩkawa. Ni horo wa Korea riko-ini, ni horo wa restaurant, ni horo wa housekeeping, ni horo wa reception. Now of course human resources ya drama wera mĩkawa-ini ucio wake. Kothi iyo ni ya miaka 2 hotel manager otuka hotel manager you've done a course in hotel management ya keri ni ya kuruga full production culinary arts aria ma kuruga any kind of food in the world tondu ageni mama mabũrũri matiganĩte France Germany and so on and so forth no jeru train ando Kamau akuruta wira wa kurugira ageni aria moka gwitu to international standards ni kothi ya miaka 2 oronayo na nyonaga atumia kana adogi makiuga ati eno ni ya atumia asa the 8 top 10 chefs of the world are male not female na tukuga ati atumia matigoke tukuga ati we have competition it is an equal opportunity employer kurugari gutire mundu tangiruga no ni kiuraruga no raruga atia na ati kuruga mukimo agetheri na gutire haro akuruga ati na nguka na naji kona ati kuruga mwaki agana kire ni kuruga na taika mauna ihe nicely controlled na kiria tuko tukimataga muno ni utherua ucio uraruga na passion ya mundu ucio wajuri horo wa ngiri ndakwira atiriri grade ni njega muno is recommended ni njega no ndungejiguithia atiriri kama utondu wageire A you'll be the best chef in the world utithiaga uguo utari na passion that is okay for medicine architecture and engineering utari na passion ya skills you will not make chef mwega aikodori nayo onako wageire E sure yo ni okothi yake tutuike andu akwenda kuruga both male and both female. Kuma hatu wathie course ya travel and tourism. Ya bereri ni ya cabin crew.
etagwo air hostess kana flight attendants aria maheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩa ndege rĩera-inĩ ageni moimaga kũndũ kũraihu mũno. Now you're having Nairobi New York 13 hours, Nairobi London 8.5 hours. Andũ acio me ndege-inĩ rĩ mekĩrwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo no gĩa tũkorwo tũrĩ na andũ mekũhota gũtungatĩra ageni acio. No nĩ ageni ona me ndege-inĩ tondũ maroka ũgeni-inĩ gwitũ makũmahe kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩndũ gĩa kũnyua rĩa ndege rĩera-inĩ. Ĩyo nĩyo kothi ya gatatũ na nĩ makĩũĩkaine nyarari ndaihu nĩ anake na nĩ airĩtu araihu atĩ mekũhota kuona mũndũ ũrĩa ũrenda attention arĩ harĩa thutha kothi ĩyo rĩ na kothi ĩyo nĩ ngũmĩenda mũno. Nĩ ũkũmĩenda? Kothi ĩyo nĩ nguona ĩ njega tondũ ndĩagaga mawĩra. Ĩyo nĩ ĩmwe ya kothi iria ciĩ demand mũno. Kenyans matirĩ accent magaragia ta Mũngeretha. Nĩkĩo wonaga wathiĩ Qatar, wathiĩ Emirates, wathiĩ Etihad, wathiĩ Fly Dubai, wathiĩ Kenya Airways nĩ ũkũmakora na nĩ ũkuona wĩra na ihenya tondũ nĩ ũĩ Gĩthũngũ, nĩ ũraigua kwaria nĩ international language. Na on top of it ũhetwo international qualification kuma gwa gaku ya kuma International Air Transport Association IATA. Ithuĩ kamũ tũtirĩ igerio citũ aca tondũ wa rĩrĩ tũrenda mũndũ ũkorwo agĩciria internationally. You have to be internationally minded. Atĩ tũragũthomithia haha ũthiĩ ũkaruta wĩra Qantas Airways in Australia kana Cathay Pacific in Hong Kong kana Singapore Airlines kana American Airlines to Kenya Airways kana na icio ciothe. Nĩ ndona bata wa gũthoma. Nĩ ndona gĩthomo gĩ bata international na nĩ diploma international. Na hĩndĩ ũreka kĩgerio kĩu gĩaku kũrĩa gwakwa Air Travel and Related Study Center mũndũ ũngĩ arĩ Australia arĩ Japan arĩ America areka kĩgerio oro kĩu. Ũguo nĩ kuga atĩ wagĩa na diploma yaku wamĩonia mũkwandĩki o kũrĩa guothe ũrĩ you work anywhere in the world. Gĩthomo kĩ bata na kũrĩ gĩthomo na gĩthomo andũ moime nja ya Kenya matũrehere mbia cia kĩgĩ. Yes twĩna bata mũno na thendi kuma nja ndora itwe gwagwo tondũ ta rĩu rĩ ona mũthũngũ agĩtuonia gĩthũngũ na wekire o kaũndũ rĩ nĩ waigua wandarĩra Saudi Arabia reke tuge wandarĩra mabũrũri ma Middle East ma Arabu andũ acio matiũĩ gĩthũngũ tondũ matiakorwo na icirwo nĩ mũthũngũ. Koguo we ũĩ gĩthũngũ wĩ Kenya rĩ ũthomeire kwa Air Travel and Related Studies degree ĩyo diploma ĩno rĩ kũrĩa kuona wĩra raithi mũno. Very easy. Kuona wĩra kũrĩa kũragio gĩthũngũ na kuona ũhũthũ no nĩ ũrakĩigua nĩ gwethwo ũrethwo wanyita nĩ gwethwo ũrethwo kwanja ũcoke ũgĩe IATA ũcoke ũthiĩ wethe IATA no kũna discipline Kamau nĩ wenda mwiga atĩ ama disciplinarian na nĩ wega tondũ harĩ mawĩra maya magĩthoka bauri wa kũiga mathaa nĩ ũkũbutwo okorwo ndũrĩ mũtheru nĩ ũkũbutwo okorwo ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki mũndũ wa kũhutahutagia tũindo rĩ atĩ tondũ tu angai ndũkahutia kamera ya mũgeni rĩ kana nĩ ũkũbutwo okorwo mũndũ wa njohi nĩ ũkũbutwo tũiga atĩa gakuo ndakoragwo arĩ strict for nothing nĩ nature ya wĩra ona gwaku kama ũngĩruta wĩra ũkage gũkũhana kana ũrĩ nĩ ũkũbutwo atĩ thaa ici nĩguo tũroka kwanjia kĩbindi ndũroka ruga gwethaga gweterera atĩ ũke ũranjĩra ũhoro wa jamu ngwĩraga ndĩ ngara wĩ ngara na nĩ njũkire jamu ĩkoragwo kuo every day nĩ kwĩbanga mũndũ ebangaga good you're the best aya tũthi kothi ya kana nĩ ya international travel and tourism ũngĩandĩka Kamau ageni magokaga gũkũ ngwĩandĩka atĩ agaku international travel wĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ũkĩũĩ ithuĩ tũheanaga attachment we guarantee students attachment ũkarĩkia ũgathiĩ ũkandĩkwo wĩra mĩaka 3 kana mĩaka 4 kana mĩaka 5 ũkagĩa na experience ugatha karumu waku kanini nganaga ũrĩa ũtaragĩria ugatha passion itagwo passion karumu waku kanini kama ugakanjia ukamenya ũrĩa ũkona na website njega website hiyo ukamilinkia atĩ mugeni akenda uka Kenya ni araona Kamau Travel and Tourism Kamau Tours and Safaris aga contract email akwera kuria arenda guthie bla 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 akwera kurenda guthie na ukamubangira kuri namu ya kubanga thabari akwera guthie Masai Mara arenda guthie Naikuru na nigenda urenda gwathie kundu etagwo Carnival jigwa kuria go nyama njega muno mundu akinya Kenya riu Kamau we niwe ukubanga rugendo ruu mugeni ucio akinya wekete rukosi ya Travel and Tourism mugeni ucio akinya ngumutwara campings kia huruke tondu akinya na ndege cia hwaini Rũciinĩ ri athie
Lake Nakuru kuma hau sorry athie Naivasha athie atwajie na Nanyuki kuma hau Nyeri ria kuma hau athie Naikuru Naivasha arekirie na highlight itagwo Masai Mara arete carnival dinner itagwo the farewell dinner ainuke mukenu athie ari andu angi ciana ciake ciuke anniversary igetha cio hiki na kile maundu mangĩ ta macio tuture twina repeat guests na guka kwao nikuo utonga witu ucio niguo utonga witu okorwo kuri handu marathi na ndege ri Mombatha ri thabari-ini uyu ukabuka ndege iyo thabari kiria kothi ya international travel and tourism ni njega ni ukwiyandika kuma hau kama utwikitige na kozi ino yakwa ya tour guide atajetekerio hanini tu tutanathi number 5 ndegwa wauga ati Kamau tours and travel Kamau adventure Kamau man governor 48 adventures haya gakuo adventures gakuo safaris doi duke register legally ne wauga godaji ni ndeciragia na ihenya muno ndaji guchiria ragino uri wabeca ni muguthomithia riu menye Kenya yakwa wega kana ndigitwaraga andu aya nigetha tondu ndakenja kambuni ndiguko ndirakĩmatwara Uganda moka ni Kenya ni kanini muno githomithio ni mundu mwega 31 years ndina coka muguthomithia Kenya no ta Kenya kahana ha ni Kenya we ni kanini Kenya ni ndivyo guthire kalima ithoi gatuarism Kenya ndagende mubaba watu arism ugathekagirira ni ndi mubaba mundu ma 31 years kama utimaithe ni forori haya tothi wa gatano ni tour guiding andu magikinyire Kamau runo ne yaku ru ni yakwa magiuka Kenya mundu rugendo ni ruthondeke na ni rwega ru kuma hauri no kumatwara kumonia nyambo ici na kumonia culture na kumonia miti kumonia nyoni kumonia unduire wa andu aria a Kenya kuria meguthiira etagwo tour guide mundu wina uniform logo yake ni kiega kifaraja yake ni kiega ni mundu mutugi ni mundu mukeni ni mundu muzalendo wina passion ya Kenya mundu renda bururi wake akamuonia mathie kone mathai-ini mathie kama culture horo wa mathai mona muruthi akamera wetagwo muruthi mona njogu akamera njogu. This is the African elephant, very close to the human being. Elephants and human beings same lifespan, 60 to 70 years. Puberty the same, between 11 and 13 years. They bury their dead ones, they mourn their dead ones. Ageni magakena makamenya horo wa nyamu citu wakone cultures oguo okone miti oguo onyoni oguo miaka ino kauthomithio kaigua ni waenda Kenya na uria utungataga ageni noguo onaga tipu njaga Kamau ageni mandikagirwo okoro no wakenio ni service ya Kamau $10 to $20 per person per day tip no ndagikuhe bio na giandikirwo akorwo na mukenia ndagikuhe to mutire thire nake mutire thire we yarihite yo mukenia ni gweki atia akuhe kindu akuhe kindu yo kothi no ni ameka iri na aire tumuigaga ati ti kothi ya aire tu asha tu guys ni baroka muno ri ona ome aire tu no yo akuhokeka muthinga gukorwo wena time gukorwo kuiga time maundu macio mothe na grooming ni maundu ma bata muno no tigane na njohi hindi ya wira njohi ma njohi na ndimeraga ajoroge na the youth hindi ya wira tigana nayo tuheanaga 8 hours before you go for duty for the last 8 hours ukorwo hutitie ki njohi gutire gukerura before matha maigara makinyite barada utigiti barada kothi number 6 ya mwisho yes air cargo gufokera mirigo ndege-ini ti kufokera ni kufanga mirigo kufokera ni andu aicoka Kamau na gwitu ni mechanized technology na yokire technology ndege kuaga maundu maingi ni indo nyingi ni kuaga mona mundu ari gwitwo ena kuja ndagikuka ari cargo as human remains ngogitagwo ndego kuwa makondofia kuria ratwara ndego kuwa misiri ndego kuwa mahua kuria kuwa electronics na nyamu live animals live animals ndio twakenda kingoki kirathire God is good kirathire ri PPEs
vaccines iroka na ki na ndege in fact this actually ni atereka maundu ma kagori matiri magwa ona hindi ya king'uki maundu ma kagori ni kuongereka marongerekire tondu ndurathie ni gutumana uratumana indo no nginya wende Kamau okiria giothe tondu gutumana ureka atia uratumana kago tutiri twaigania twitagio makorwo matiganite na gutire bururi ona umwe utarenda personnel aguteithia uhoro-ini wa kago king'uki gioka ri giathira ri aria bacokire wira ni nuthu ya aria mari wira before king'uki oguo gap iyo tutihota gwika atia ku bridge neguo twaragia uhoro wa gap tutihota kuigania andu akuruta wira ucio wa kago haya he mundu wajira gucokeria ngatho witagwo Elizabeth aranjira iraga kuo asante sana ni undu wa kuya mwana wakwa William agateithika very good ni uhoro wa ma njukaga haha kuhe uhoro wa ma na ndurenda uhoro wa andu aria aitu mena kuria nja Kamau ri kuri andu me Eldoret kuri me Busia kuri me Kakamega kuri mari Mumias kuri mari Eldoret kuguothe ndirathi kumacerera na ndina program yao niguo ndimonie uria ngoragwo ngika riu ri itana kuria kia marihi ri kothi ici ciothe ithathatu ri irahutania na mugeni kana ageni agendi ona ireka tumete ageni ni amikawa-ini agendi ni aramaro ni travelers agendi ni travel ageni ni aramaikara mikawa no ageni to magiugite gwitu gutucerera Kenya mugeni akenagio atia mugeni akenagio ni mundu uri honest tondu mundu mwihokeku ni kindu kia bata muno uri uramwira umuthi ni ndungimwira ndugacenjia rucio ageni moka ugecira ni kumaheni uramahenia magakira tu kamahenia no wakinya hindi ya guthie ri ukona matina utigira kindu kari gwathie atia Kamau kana bakinya kuria marathie ri makora agent wa kuria ri makandika email uria utamakenirie ore cio wembere muno mahenetie muno ukora email ukari gukaendu amari ogi atia koguo no nginya ukorwo mwihoke email wega guthukiria maundu maingi muno aya riri menda mundu mwihokeku na mundu mutheru mundu mukeni ukite thabari gukena ukora andu marakarite tondu gutiro ndu mwekanite na ona mutioide riu ugakora andu manunite kununa Kamau na thabari ari ire tene 6 months kinya mwaka mugima na mundu mwega ngoro yake ni theru ati mundu mwenda ageni gutuga ageni kunyita ageni tradition African tradition kunyita mugeni ugeni kindu kiega makenaga nayo kona kindu riu ri naturally ni kuhota kuthomithia mwana kwa air travel related studies gakuo 40,000 au mweri 40,000 na ni arite Kamau ni athomete na ni akomete tutiaga mwana ona umwe wa ndi ni ndu wake ni ru akumuruta mitugo iyo ndirakwira uhoro wayo 40 ungegania Kamau wega ri wikire breakfast hau ri wikire lunch hau ri wikire dinner hau na ucoke umuhe wa ukoma ri na security ni ukiwe ni kare ni njega ri ucoke umuhe mai mahiu ri acoke athome aheo international qualification ri ni ta 1,300 o muthenya irio ni maita maigana 3 gutire transport aratumira ndagacererwo ni athome agie na international qualification yake na akome handu hega tageria kugaya mbia icio mwana ari wa ndi wone no gutigwo na advantage kira uri kwa hinda rigana atia nguri ho ni miaka iri haya teka tuke gathafu kahuthu muno ha okay 40 o mweri miaka iri tuhure na ki twikaga atiriri tamu imwe itu ya meri 3 ri yathire tuthiaga tukahinga wiki imwe wacoka tamu ino tondu the education act wigete atiriri diploma 2,760 hours ora kugania mathaa macio ni horo wake ni horo waku good riu ri ona ria ndona ni atiriri tuge ndoka ndina miaka 18 moka 18 na 19 na 17 ni kuri miaka iri ri nyuma na 22 20 hau 20
haya eke tuge tiriri okay ni ndagia ugenda higa ndauma gwaku na miaka tuge 21 na ndathi ndeyandika kana ndandikwo ndagia kothi go rira ukurira utoro wakwa wothe na ithu turitayaga wira wanyu ndure retire ni gukire retirement ejira no andu monyana makiongerera niwe ndona ni ithabu gwikaga haha ndona mbeca iria nguthira ngithoma ngigea na ugi uyu ri ndanjia wira kana ndandikwo ri icio ni biacara gucokia na ihinda inini gukira riria ndathoma mwaka ndungithira itacoketie biacara itacoketie biacara ona mundu wa eloni kuri nyina kana ithe yes na uga ni gucokia na ucokia tondu kuria gwitu ni hotaga ku guarantee ciana 84% of them kuria mathi attachment ni kuo monaga wira ni ndu wa riri o strictness wakwa na international qualification na experience ira ndina ya miaka iyo yothe muda getigire na andu aya a ciana imwe ni imakaga ati tondu ciina E kana ciina D kana ciina D minus ni ndimoyaga othe kamau kugia E tiko kega na iyo ni ogirire wagire at that time yes na E iyo ri tikugwa utigirita gukugwa ni wakinyire form 4 wina miaka ira yagirire na wina passion most important wina passion iyo ni oguteithika kamau good andu aya megwikara hamwe na kena iritu anake kado na airitu kado na boarding ni kugathirika kamau ni uguthoma Monday to Friday no weekend ri ugathi ukainuka kwanyu mucio ko ni ukwenda ukageithania ugacoka Sunday Monday tukajia tondu andu maigaga atiri moimite form 4 meciragia boarding ni boarding ukahingirwo ukinya meri 3 ithire ni agima kuna kawea na important ni counseling medaga to every Thursday to mothe in the afternoon turehaga aria mathomire air travel uri andu anene muno maira mao makaria na ciana magacira uria industry ehana kuria mari makoima kou makenete koguo counseling ni very important na kuri ciana coka kuria gwithu gwika inquiry ona ndoe kiria arenda guthoma na counseling department yengi nene muno ya kutariria mwana ikwata kurora mwana kamwira you passion yaku nino we ugiteithikira handu hariku handu haha koguo grade ramata na kindu kiria kiri important ni passion wagikwira horo wayo kama extremely important program yakwa ni kwenda ndimithome program yaku tuhe tondu twina ndeka ta igire ithatu nigetha tumenye na namba cia thimu tumenye kuria uri kimeke kingi kuruge tuke program na contacts ru nyambe hani contact ciakwa ni Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center Korea Karen Nairobi namba yako ya thimu ni 0721 380 590 kadime shokere ni Charles Gakuo 0721 380 590 ni de mwalimu Kamau ya guthomithia riko ni ukora Faith Jerry namba Faith Jerry ni 0722 66 99 61 Faith Jerry newe my PA namba yake ni 0722 66 9961 no programa kwe hano ikaje mwali 23 wa gatano 23rd of May degethi thaithatu handu hetagwo Marsh Park Hotel kuma hau ngathi Githumo same day tha inyanya mukawa hetagwo Palmas Hotel muthenya uyu ungi ni wa mweri 24 wa gatano ni ngathie Mbale thaithatu cia ruciini etagwo Broad Park Hotel kuma hau tha inyanya ri ni ngathie Kakamega tha inyanya mukawa ni Golf Hotel kuma hau muthenya wa Thursday 25th of May ni ngathie Busia. We have a very big population ya ado aitu Busia tha ithatu ya ruciini ni ngakorwo Rasto Park Hotel Rasto Park Hotel no gwetagwo East Park Hotel kuma hau o muthenya ucio wa 25th of May tha inyanya ni ngathie Mumias Mumias ithanya ngakorwo ACK Guest House ya Mumias ngakorwo kuma hau Friday mweri 26 wa gatano ni ngathie Bungoma
Bungoma na kwa na andũ aingĩ mũno aitũ ndĩrenda kũmarehe ũhoro wa tourism hakuhĩ nao tondũ Western Circuit itũ ndĩkoragwo ĩrĩ very strong no moke mathome na meteithie mangĩũka no akigwa nĩ Bungoma mweri 26 wa gatano thaa ithatũ cia rũciinĩ gakorwo tourist hotel in Bungoma thaa 8 rĩ o mũthenya ũcio wa 26 of May nĩ ngathiĩ Kitale thaa 8 cia rũciinĩ gakorwo Aturukan Hotel kuma hau mũthenya ũyũ ũngĩ twakorwo na timu igĩrĩ Saturday nĩ Juma mweri 27 wa gatano Eldoret nĩ gakorwo thaa ithatũ Sirikwa Hotel na timu ya Afidhi Njeri nĩ gakorwo na Ikuru on the same day Saturday 27th of May thaa ithatũ cia rũciinĩ magakorwo marĩ Merika Hotel and then last and not least nĩ ngathiĩ Gĩcũa-inĩ mũthenya wa Monday mweri 29 wa gatano thaa 8 ngakorwo ndi Royal Castle Hotel haria Moi Avenue Mombasa ndĩrathiĩ o wothe nĩkĩ Kamau nĩkuo ndĩrageria gũteithĩrĩria arĩa marĩ nja ya Nairobi na the large Mount Kenya region tondũ nĩ aingĩ mũno kũu makorwo magĩũka ndĩmateithĩrĩrie ciana ciao na ndĩmahe ũtaari wa courses iria ikoragwo maũndũ ma mũkawa ũgendi na mangĩ maingĩ good na mateithĩke na hego rĩu ngwenda wongerere odeke mwetu namba cia thimũ rĩngĩ ukiugaga ũhoro Charles Gakuo. Thank you. Charles Gakuo, Air Travel and Related Study Center no magugu Karen namba ya thimũ yakwa nĩ 0721 380 590 Academy Shokere 0721 380 590 Magi jagana mayo kora Faith Jerry 0722 66 9961 Faith Jerry ne 0722 66 9961 Meguteithika na ni ndekuhewa namba ya mundu ya thimu ni akuhurire ngamuhurira I call them back all the time nigo tuteithanie na matigetigire gukana ciana moke nacio kana ni magire grade iriku kana mwana ucio arahanaga ati arikia form 4 ni ngumarunga from 17 years kinya 72 years niguo ni ndomithagia asante thank you muno Charles Gakuo ndakena muno Kamau God bless INooro TV. You are helping many. Na God bless Royal Media Services. Amen. Na no juma iria twaragia Sunday iria twaragia nawe. No Sunday ya gutatia go. Na oire andu maine tuigue kana ni mari tune ya kuina. Radio ide yo. Which will be very interesting. No dia ikoria ogweka. Tuigue mundu kana ine gogoyo. Kana bagapetha ciura. Tuigue tumenye no. Asante. Thank you muno Charles Gakuo. Thank you very much. Nawe Ngai akurathime. Thank you sir. Thank you very much. Katukinyia hau nigatha Njoroge ucio umo memerekia murihire Njoroge oka gututhomithio kuria wega mirire miega no mirire miega ni miega nundu wa hokirora mathina matiganite ma mwiri ni kibindi gwada nderi twerorere muno kia mirire miega no noguo hana ni gatizi ni tizi ono moiga ndari wa biraro no ni kwenda gutizi mo ni kwenda good I like being fit nego mukuru na 54 riu aya no witekire the sunset thank you the sunset nego witekire Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ũngĩhotekeka atĩa? Ndekĩrĩra andũ kuma thani-inĩ ĩmwe. Na cũcũ nĩacienda. No we ndũnacienda. Brito ũreciria nĩ kũhenania ndĩrahenania. I tear and take off the used malt expanse and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Kaina ko kari mukohigai Kwe maundu maingĩ na ningĩbatara. hihi no ukuhigia karia gatoi guonaga ngoro yakwa gacaca muka muno We ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ. Shushu anyendete muno. So where is Zula? kiorenda wendo naguo nĩ mũritũ don't you dare touch Akũrĩte agĩciragia mami nĩwe nyina. nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro funga hii nyumba tuguthiku I don't care ithaga rĩene Tũtihanagĩra narua. tutirekagĩra narua o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. When you've gotta go, go for Neptune, the softer two-ply tissue paper, available in plain white and colored. Brachi. Nĩkĩ? We ndũkamũnegenie. We, kariki. Ũhoro ũrĩa ndĩreciria nĩ wa Brachi. Hinya wake ũrongerereka o mũthenya, na kĩu nĩkĩo kĩmako gĩakwa. Nĩndĩramenya hena ũndũ mũnene abangĩte. Mũrata wanyu Maya nĩariganĩrwo nĩ gũkua nguo yake. No mũmũtwarĩre nguo ĩno kwao. Mwaga gũtwara igongona rĩake nĩrĩgũthũka. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ino 0790 300 300. nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ Tũgwĩka atĩa twĩta Agĩkũyũ? andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina marĩa